Arimi aya macerete mugunda-ini uyu uria wi ngumo na urimi wa mimera itiganite niguo mongerere ugi uria mari naguo makiria hari ukuria wa gitunguru. Arimi aya nimeriga kuheo mbegu cia gitunguru mahande, no kumana na gukorwo matire na umenyo wa kuigana wa gugikuria, matigitwo matari na wikitiga o kuingira kirathi. Arimi aria magukitwe umuthi ni arimi aingi aria maremaga gitunguru, na ni ndamonio uria itunguru ihandagwo no uria cigethagwo no uria cietagiririo thiini wa market, na twagia na ihinda riega nginya kwaria uhoro wa kiro wendia-ini. Mugunda uyu wa nyina wa Saimo mwena uyu wa Naivasha ukoretwo ukigethwo imera nyingi, magetha maria mamuteithitie kwirugamirira kimuhuko. Angikorwo raini 33 no kugetha tani imwe ya gitani 10 cia gitunguru ri, na uhota gwikira ngiri ciaku 400 muhuko ri, urimi ni mbeca kati mbeca. Andu othe tucoke mugunda turime. Ni tuona ithuĩ uria turarimaga tutiramenyaga mibangire ya kuhota kuhaririria mugunda. Ni twathoma uhoro wa planning ya mugunda. Maita maingi ithuĩ tutika planning tondu ona tukiriona tumigunda tunini. No ni nderuta ati planning ni ya bata. Undu uria ungi nderuta ni ati ni wega gwika crop rotation. Arimi aya marauga urimi ndungitwo urimi angikorwo murimi no eguthii na mbere na kwaga mai ma kurima, na riu arimi aya maraikiaritana kuri honge iria cithukiirwo uigiririkia wa kumatambiria mai gwika uguo nigetha matuike a gukinyaniria kiroto kiao kia urimi. Nyina wa Saimo augite muigana wa mugunda nduramakania, bata ni murimi ahote kuramata na agie na umenyo wa kiria arakuria. Ona arima handu hanini arime wega, ahe fertilizer njiganu nigetha ahote kugia kindu kiria kiega. Kumana na githomo kiria arimi aya maregwateire, maugite ni hari bata wa ministry ya urimi guku bururi-ini kugia na giikaro na arimi anene niguo mamathomithie uria mangihota kuhuthira njira cia kiriu kuongerera magetha. Thina wa mai ni muingi, to guku ni tuona wene ena borehole, no gwitu ni tukwenda tuheo mai ta arimi nigetha na ithuĩ twikage uhoro ta ucio tuona wa irrigation ya dripping. Ni ndirahandite mboga ta brokoli, na brokoli ni endaga mai maingi no iratuika ya kuma. Riu koguo nie ni ingihoya thirikari itu makiria muheshimiwa witu twendete muno MCA ni njui ni akuigua kiriro gitu. Tutegemeagira ringi mbura ya iguru na tutemu turia twina tuo, no tutemu tutituteithagia kurima, tuteithagia tu o guita tuta cia gitunguru uguo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moi-Ndabi Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, ritwa riakwa ni Festus Lang.